twendete wa Gĩkũyũ TV bururi wa Mũgĩkũyũ nĩ twakinya ihinda rĩrĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndungata ya Ngai Reverend Simon Kimani na nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha tũgĩkenge wega nĩ tondũ kũrĩ andũ maranjĩraga ona hwaĩ atĩ rũciũ tũgathoma kanitha ga gũkenga rĩmwe karibu sana nĩgetha tũtirithanie na inyuĩ wega na nĩ njũĩ ndungata ya Ngai nĩ harĩirie na nĩ atũmĩtwo nĩ Ngai na kiugo na nĩ njũĩ no ĩgũtuĩka wa kĩrathimo niĩ rĩakwa nĩ ndĩracenjia ngetwo Makombe Pilot tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga Sunday edition nyite ũgeni ndungata ya Ngai nĩgetha atũgeithie tumenyane nake makĩria na thutha ũcio rĩ agĩtũhe kiugo kĩa Ngai. Reverend, yes, no ageithĩka? Ndageithĩka. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asante. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũcera gũkũ wa Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Na nĩ njũĩ wĩ gũkũ ũguo wĩ kĩndũ tũkuĩire. Nĩguo. Niĩ na mwĩroreri. Nĩguo. Rĩu kĩambe mũgeithie tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ndakũgeithia harĩa hothe ũratwĩrorera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ na ndakũnyita ũgeni mahinda maya marĩa tũiguaga kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũheaga muoyo na gĩgatũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Njĩtagwo Reverend Simon Kimani kuma kanitha wĩtagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry na tũhunjagia kũndũ gwĩtagwo Rwaka. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ ũgũthiĩ harĩa Koja Mosque ũkorwo ũratũmĩra ngari cia barabara ũhambe ngari iria igeraga Route 114 wahĩtũka Rwaka ũguo taũni urorete na ndendero kuga wigirwo handu hetagwo Gacharage Junction na ukimana Limuru no taguo uguka na ngari ciũkaga Rwaka wahĩtũka ndendero taũni ya ndendero stage ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Gacharage Junction na kanitha witũ wĩ barabara-inĩ na kĩbaũ kĩnene kĩrĩ hau. Nĩ ndakũnyita ũgeni ũke kanitha-inĩ gwitũ tũrakorwo na gĩthomo rĩu tũracokirie gĩthomo kĩa deliverance na tũrakorwo nakĩo Thursday hwaĩ-inĩ Thursday kuma thaa ikũmi na ndakũnyita ũgeni Ngai akũrathime. Ndaima haha ndĩrathiĩ kanitha-inĩ gwitũ twĩna gĩthomo kĩa kĩndũ ithaa rĩmwe na nuthu. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri na kuma rĩrĩa wĩrĩga gũkũ ta ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩ njũĩ nĩ ũcemanĩtie na maũndũ maingĩ na rĩu nĩ ngwĩraga atĩ woka gũkũ ta ndungata ya Ngai tondũ ona thamaki a tene mathiaga kũria ciũria kũrĩ anabii. Nĩguo. Rĩu koguo we wĩna kĩhonia kĩa bũrũri wa Kenya. Na tũhe kiugo kĩmwe kĩerekeire bũrũri wa Kenya kana atũri kana aikari a bũrũri wa Kenya makĩhũthĩra kiugo kĩu nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Gũthiĩ na mbere mahinda maya ma corona. Okay, kũrĩ na ũndũ ngoretwo ngiuga haha na kĩu kiugo no kĩo ndĩraigua thĩinĩ wakwa. Nĩguo. Ũhoro wa gũtambũra Ngai. Gĩthũngũ kiuga acknowledge God. Na Ngai ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũngĩambararia Ngai igũrũ rĩa corona. Tũtige kũina corona mũno twambararie Ngai rĩ. Ngai nĩ egũtuonekanĩra na Ngai nĩ egũtũhe ũhotani maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka. Na nĩ tũĩ corona nĩ ĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa everyday na andũ nĩ maraina corona mũno gũkĩra ũrĩa maragoca Ngai. Ngai arenda tũmũ acknowledge na tũmwambararie igũrũ rĩa corona na nĩ tũkũhota kũhotana maũndũ-inĩ mothe. Ona to rĩrĩa corona tuĩkuo mũndũ wothe wa acknowledge-aga Ngai maũndũ-inĩ marĩa aragerera me mega kana me moru ũtambũre Ngai na ũmũhe harĩa he hake. Obvious mũndũ ũcio nĩ onaga ũhotani wa Ngai mũtũrĩre-inĩ wake. Na ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra andũ ũhoro wa gũtambũra Ngai na ũhoro wa kũhe Ngai harĩa harĩ hake na nĩ tũkuona ũhotani wake mĩtũrĩre-inĩ itũ. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri na rĩu no nyende ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ kũrĩ topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ ngwenda tũhoe nĩguo tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda maya ma gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũtwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera ndahoya Mwathani ũmwarĩrie na njĩra ĩrĩa kũhota kũnyita na nĩguo Mwathani egwatĩre kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki ona ithuĩ Mwathani tũtuĩke indo njega cia gũtũmĩrwo nĩwe nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ mwega wa kũhunjia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. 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 Topic ya mũthenya wa ũmũthĩ kana ũmũthĩ nĩkĩ Ngai agũtũmĩte nakĩo gũkũ wa Gĩkũyũ TV.
Amen. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa wĩtĩkio. Na nĩ tũĩ ũrĩa Ahibirania 11 mũhari wa 6 yugaga. Yugaga hatarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhotekeka gũkenia Ngai. Nĩ ũndũ mũndũ wothe ũgũka harĩ Ngai no kinya etĩkie atĩ Ngai ekuo na nĩwe ũheaga ngerenwa andũ arĩa mamwethaga na kĩo. Koguo wĩtĩkio ũtarĩ na wĩtĩkio ndũngĩhota gũkenia Ngai. Biblia ĩrauga hatarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhotekeka gũkenia Ngai. Noguo nĩguo ndĩrenda twarie na ndĩrenda tũrore ũhoro wa mũndũ ũmwe wa Ngai wetagwo Ibrahimu mena mũtumia wake Sara arĩa metĩkirie Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ manene. Na koguo nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Aroma 4 kuma mũhari wa 16. Romans chapter 16. Chapter 4 from verse 16. Yes. Nĩ ũndũ ũcio kĩĩranĩro kĩu kĩonagwo na wĩtĩkio nĩguo gĩtuĩke gĩa kũrũgamĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa ũkaheo njiarwa ciothe cia Abrahamu, to kũrĩ arĩa mathikagĩra watho, no nĩ kũrĩ ona arĩa othe metĩkĩtie ta ũrĩa Abrahamu etĩkĩtie. Nĩ ũndũ Abrahamu nĩwe ithe witũ ithuothe. Hari wa 17 ũkaiga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, nĩgũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Nĩ ũndũ ũcio kĩĩranĩro kĩu nĩ kĩega mbere ya Ngai, o ũcio Abrahamu etĩkĩtie, o we Ngai ũrĩa ũriũkagia arĩa makuĩte na ũtũmaga indo ona iria itakoragwo kuo igĩe kuo. Mwari wa 18 ũkaiga Abrahamu nĩetĩkĩtie na akerĩgĩrĩra ona harĩa hatarĩ gĩtũmi gĩa kwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, njiarwa ciaku ikaingĩha o ta njata cia igũrũ. Mwari wa 19 naguo ũkaiga hĩndĩ ĩyo Abrahamu arĩ na mĩaka ta 100, no rĩrĩ ndaigana kũgĩa nganja wĩtĩkio-inĩ wake, ona agakorwo ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ atariĩ o ta mũndũ mũkuũ, nake Sara mũtumia wake arĩ thata. Tũthiĩ na mbere. Mwari wa 20 rĩu. Haya kinya 22. Nake agĩikara etĩkĩtie kĩĩranĩro kĩa Ngai atarĩ na nganja, naguo wĩtĩkio wake ũkĩmuongerera hinya akĩgoca Ngai. Nĩetĩkĩtie nama atĩ Ngai arĩ na ũhoti wa kũhingia ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio Abrahamu agĩgĩtuo mũthingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Amen. Amen. Na ndaiga atĩrĩrĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa wĩtĩkio nĩguo na ndakwĩta kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ahibirania 11 mweri wa 6. Na tondũ gũtarĩ wĩtĩkio gũtingĩhotekeka gũkenia Ngai, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Na ndaiga atĩrĩrĩ nĩ tũkũrora ũhoro wa mũndũ ũmwe watũrire gũkũ thĩ na mũndũ ũmwe wetĩkirie Ngai, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai kũrĩa etĩkirie Ngai rĩ, Ngai akĩhota gwĩka maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ wake. Na nĩ ngwaria njuge atĩrĩrĩ, the reason why Ngai ekĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Nĩ tũĩ maũndũ nĩ marathũkĩte mũno, na nĩ tũĩ ona ti atĩ korona nĩ ithirĩte, na biacara nĩ irathire thĩ, andũ marabutwo mawĩra, na kũragĩa na maũndũ maingĩ matarĩ mega marathire na mbere mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Na nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ, ngĩaria ũhoro wa wĩtĩkio, nĩguo mũndũ ahote kwamũkĩra restoration rĩ, nĩguo mũndũ ahote gũcokio nĩ Ngai harĩa ararĩ, ona kana Ngai amwambararie makĩria ya harĩa ararĩ rĩ, mũndũ nĩ egũbatara kũgĩa na wĩtĩkio. Nĩ ũndũ wa restoration, kanitha-inĩ gwitũ ngoretwo ngĩruta na ũhoro wa restoration, tondũ twĩtĩkĩtie Ngai ũhotaga gũcokia andũ harĩa mararĩ, na Ngai ũngĩhota gũkwambararia andũ
ona makiria ya level iria marari thĩinĩ wayo na nikio uhoro wa wĩtĩkio nĩguo ndĩrenda kwaria tondũ hatarĩ na wĩtĩkio restoration ndĩngĩonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na koguo nĩguo mũndũ amũkĩre gũcokio nĩ Ngai kana gũcokio harĩa ararĩ kana kwambarario ona makĩria ya kĩwango kĩrĩa ararĩ no nginya etĩkie Ngai noguo nĩguo ngwenda tũnyite tũgĩthiĩ na mbere rĩu njoke kiugo kĩrĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ Biblia yario horo wa mũndũ wetagwo Ibrahimu na mũtumia wake wetagwo Sara na wetagwo Sara na Biblia yaiga atĩrĩrĩ andũ aya nĩtũĩ rũgano rwa Ibrahimu thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria kuma kĩambĩrĩria 12 nginya kĩambĩrĩria 22 hau ũguo nĩho tuonaga ũhoro wa Ibrahimu na ũrĩa matwaranire na Ngai na njuge atĩrĩrĩ Biblia yatwĩra ũhoro wa Ibrahimu nĩtũĩ ũhoro wa Ibrahimu matiarĩ na mwana ũguo nĩ kuga Sara nĩ tarĩ thata na Ibrahimu matingĩahotire kũgĩa na mwana na nĩngwenda tũmenye atĩrĩrĩ tũnyite atĩrĩrĩ Sara nĩ atũrire matukũ maingĩ atarĩ mwana na rĩu haha Paul akĩarĩria andũ a Aroma endaga kũmarĩria ũhoro wa wĩtĩkio ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai tondũ na hau igũrũ nĩ tuona atĩrĩrĩ Biblia yatwĩra to andũ arĩa tu me thĩinĩ wa watho kana me rungu rwa watho nginya andũ arĩa othe mangĩtĩkia Ngai no mahote kwamũkĩra ciĩranĩro cia Ngai na koguo nĩ atĩrĩrĩ Ngai akiumĩrĩra Ibrahimu akĩmwĩrĩra kĩĩranĩro mũnini marĩ thĩ matarĩ akũrũ mũno na mũtumia wake no kĩĩranĩro kĩu Mwathani ihinda rĩa Ngai rĩarĩ ahingie kĩĩranĩro kĩu marĩ akũrũ na nĩkĩo matũrire nginya makĩhĩtũkia mĩaka ĩrĩa mũndũ akoragwo productive ĩrĩa mũtumia angĩhota gũkua nda na ĩrĩa mũthuri angĩhota gũtũma mũtumia conceive na koguo nĩ atĩrĩrĩ Biblia yatwĩra atĩ tondũ nĩndĩratinia maũndũ maingĩ tuone ũhoro wa gwĩtĩkia atĩ mwĩrĩ wa Ibrahimu warĩ ta mũkuũ tondũ arĩ kĩndũ wa mĩaka 100 nĩguo Biblia yaku yatwĩra na Sara arĩ mũkũrũ na kĩndũ Sara akĩconceive nĩguo ahote gũciara aciare Isaac arĩ na kĩndũ mĩaka 84-86 somewhere between there na koguo nĩ atĩrĩrĩ aya nĩ andũ marĩ akũrũ biũ na Biblia yatwĩra atĩrĩ mĩĩrĩ yao yarĩ ta mĩkuũ nginya Sara womb yake kana nda yake yarĩ njega tarĩ gũkua yarĩ nguũ no he kĩndũ kĩmwe Biblia yatwĩra ũhoro wa andũ aya Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ ona Ibrahimu agĩconsidaga akĩmenyaga ũguo nĩguo kũhuana agĩtĩkia Ngai tondũ Biblia yatwĩra tondũ nĩ etĩkĩtie Ngai ũrĩa ũhotaga nginya gwĩkĩra indo nguũ muoyo kana gwĩta indo ikuĩte ta cirĩ muoyo ũguo nĩguo Biblia yatwĩra agĩtĩkia Ngai ũrĩa ũngĩhota tondũ Ibrahimu arĩ na wĩtĩkio nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ ona akorwo nda ya mũtumia wakwa nĩ ta ĩguũ na ndirĩ na hinya nĩ ũndũ wa gũkũra nĩ ta ndĩ mũkuũ nĩ etĩkĩtie Ngai kiwango nĩetĩkĩtie Ngai atĩ no ahote ona indo iria ikuĩte gũciĩkĩra muoyo gũtũma igĩe na muoyo na koguo nĩ atĩrĩrĩ na Biblia yatwĩra atĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio Ngai agĩkenio nĩ wĩtĩkio wao tondũ ona marĩ akũrũ no marĩ na wĩtĩkio no merĩgagĩrĩra atĩ Ngai ũrĩa wamerĩire kĩĩranĩro no ahote gũkĩhingia tondũ our God njugaga Ngai witũ ti limited nĩ kĩndũ o gĩothe Ngai witũ ti limited na hinya Ngai hinya wake nĩ ũkĩrĩte maũndũ mothe Ngai ti limited nĩ mahinda Ngai no ahote gwĩka maũndũ marĩa ona Ngai ti limited Ngai ti limited nĩ mahinda Ngai ti limited nĩ mathaa no ahote gũkorwo akĩhonia mũndũ haha na at the same time nĩ arahonia mũndũ America kana kũrĩa kũngĩ Ngai witũ ti limited nĩ kĩndũ o gĩothe na koguo Ibrahimu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ agĩte na ũguũrio akamenya atĩ Ngai ũrĩa etĩkĩtie ti Ngai ti limited nĩ kĩndũ oro gĩothe ndĩrenda kwarĩria mũtwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ rĩngĩ no ũrore wone maũndũ ta mathũkĩte mũno ndĩrenda gũkwĩra ndũgate kĩĩrĩgĩrĩro na ndũgatige gwĩtĩkia Ngai ndũkareke wĩtĩkio waku ũcuke thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai tondũ Ngai ũrĩa ũtwĩrĩire
ciĩranĩro nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩgirĩrĩria Ngai kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire na nĩ ũndũ na Ibrahimu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ agĩte na ũguũrio ũcio na nĩ tũĩ wĩtĩkio ũkaga nĩkĩ Romans 10:17 Biblia yuga wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ wa kũigua na kũigua kiugo kĩa Ngai so kwa ndũngĩhoya Ngai akũhe wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ wa kũigua na kũigua rĩngĩ kiugo kĩa Ngai na koguo ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ Ibrahimu nĩ arĩ na wĩtĩkio nĩ ombĩte wĩtĩkio thĩinĩ wake nĩ endekete wĩtĩkio ũmbĩke thĩinĩ wake na akamenya Ngai ũrĩa etĩkĩtie nĩ Ngai ũngĩhota gwĩka maũndũ mothe Biblia yatwarĩria yatwĩra atĩrĩrĩ Ibrahimu nĩ akonsidire nĩ amenya nĩ gũkonsida atĩrĩrĩ ndirĩ kĩndũ no ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhe kĩrĩa ndĩrenda ndirĩ kĩndũ no ndĩretĩkia atĩrĩrĩ Ngai no ahotithie gwaka nyũmba ndirĩ kĩndũ ndirĩ ona ndirĩ wĩra ndĩmũbute wĩra no ndĩrehoka Ngai no ahote kũhe irio cia kũrĩa ona itarĩ wĩra tondũ ũguo nĩguo Ibrahimu nĩ akonsidire state yake nĩ akonsidire hali yake ũrĩa yarĩ no Ibrahimu ona agĩkonsidaga hali yake ũrĩa yarĩ rĩ agĩthura gwĩtĩkia Ngai ona ahana ũguo na Biblia yatwĩra atĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio rĩ Ngai agĩkenio atĩ Ibrahimu nĩ aiguithĩkĩte kũna thĩinĩ wake atĩ Ngai ũrĩa weranĩire nĩ Ngai ũngĩhota kũhingia ũrĩa eranĩire gũtiramakania mahinda gũtiramakania ũrĩa kũhuana Ngai ũrĩa weranĩire agĩtĩkia nĩ Ngai ũngĩhota kũhingia ũrĩa eranĩire ndĩrenda kwarĩria mũtwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo gĩa kwaga gwĩtĩkia Ngai gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo gĩa kwaga gwĩtĩkia Ngai ũngĩtĩkia Ngai no ahote gwĩka maũndũ mothe na ndaigatĩrĩrĩ kĩambĩrĩria ndĩrenda twĩtĩkie Ngai nĩ ũndũ wa restoration ona to ya mĩtũrĩre itũ tu ona ya bũrũri witũ maũndũ marĩa marathũkire na economy rĩrathiĩ thĩ Ngai no ahote gũtũcokia Ngai no ahote gũtũcokia harĩa tũrarĩ ona makĩria ya hau tũrarĩ no link itũ na Ngai nĩ ĩmwe connection itũ na Ngai nĩ ĩmwe nĩ gwĩtĩkia Ngai connection itũ na Ngai nĩguo ahote gũtũcokia tondũ Ngai ti limited na hinya ti limited na kĩndũ o gĩothe Ngai no ahote a connection itũ nake nĩ kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka Biblia igatĩrĩrĩ Ibrahimu agĩthura gwĩtĩkia Ngai ona hali yake ona hana ũguo ahanaga na Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ hau kĩanda yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ibrahimu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake akĩhota Ngai akĩhota kũmũhe mwana mena Sara o humbo ĩyo yahanĩte ta ĩguo nĩyo yahotire gũconceive na ĩgĩkua mwana mĩeri 9 na agĩciara mwana mũgima ũguo nĩguo kwenda kũmenyeke na ndarĩ miracle baby aca ndarĩ miracle baby Ibrahimu rĩ nĩ ahotire gũtũma mũtumia wake akue nda na nĩkĩ tondũ nĩ metĩkĩtie onokorwo mĩĩrĩ yao ndĩarĩ na hinya mahanĩte ta makuĩte hau ndirenda mũndũ ariganĩrwo nĩ mahotire gwĩtĩkia Ngai ũrĩa ũhotaga gwĩkĩra indo iria ikuĩte muoyo na Ngai ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ manene ta macio yes gwĩtĩkia Ngai ona hatarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro hatekuonania maitho ma mwĩrĩ matekuona kĩĩrĩgĩrĩro matekuona kĩndũ we ũgetĩkia tu no kagĩa na unajua kĩĩrĩgĩrĩro nĩ twin sister ya wĩtĩkio yes he kaũndũ ndĩreruta tondũ nĩ ngwĩraga twĩ nawe haha nĩ ngĩaga ũguũrio rĩu ndeka mathabu ndona Ibrahimu na Sara nĩ mararora makona o nĩ kĩndũ hatarĩ ona matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩkĩo nginya handũ hakinyĩte Sara akera Ibrahimu tokorwo Ngai ndakwĩraga ũkũgĩa mwana nani tondũ we no ũkorwo wĩna kahinya ũtigĩtie tokorwo akwĩrĩte no ũgĩe na mũndũ ũngĩ o wothe nginya akĩmũhe idea ya kuoya mũirĩtu wao wa wĩra rĩu rĩ ndarora rĩ ndakonekti na mũndũ gwĩtwo Jona thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ na
mahoya ahoire thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ atĩ thengio Ngai nĩ tondũ rĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ nĩ wandutire, yani ahoya mahoya ta already arutĩtwo no ndarutĩtwo, koguo arĩ na wĩtĩkio atĩ no nginya oime arĩ na wĩtĩkio atĩ no nginya aime hau arĩ. Yes. Nĩ kũrĩ andũ mahingĩrĩirio handũ na magakorwo me thĩinĩ wa njera ya kaũndũ fulani, na nĩo tũrenda kwĩra atĩrĩrĩ ona no magĩe na wĩtĩkio no ũgĩe na wĩtĩkio. Gũtiramakania maũndũ mathũkĩte atĩ ona arĩa maratwĩrorera me njera gũtiramakania cira nĩ watuirwo no gĩtuĩrwo. Ngai ũngĩtĩkia Ngai ena ũhoti wa gũkũruta kũu, na Ngai ena ũhoti wa kũruta mũndũ kũndũ o guothe. Bata nĩ ũkorwo nĩ wĩtĩkire gwĩtĩkia Ngai, nĩ gwĩtĩkia Ngai ũtekũrora ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, ũhote tu gwĩtĩkia Ngai. Na mũndũ etĩkagia Ngai reke njuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ metĩkie Ngai? He example heanaga maita maingĩ mũno na mĩheana haha maita maingĩ. Ta rĩu Ngai atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrĩa ũratwĩrorera kana niĩ ingiumĩra handũ haha barabara-inĩ nyumĩre hau mũgũrũ kĩoke anjĩre atĩrĩrĩ, we hwainĩ nĩ ngũkũnengera 50,000. Wa mbere ndingĩhota ndingĩtĩkia mũgũrũki. Nĩkĩ? Tondũ wa mbere tũtirĩ na relationship na mũgũrũki ũcio no harĩ niĩ, ndimũĩ ndanjũĩ tondũ no mũndũ waimana kũu anjĩrĩra. Gĩtu kĩrĩa gĩtũmaga andũ maremwo nĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ ona relationship yao na Ngai nĩ questionable. Nĩ tondũ andũ matiũĩ Ngai wega. No rĩu rĩ ũngĩũka mũndũ ta rĩu tawe ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũtungatĩri hwainĩ nĩ ngũkũnengera 50,000, wa mbere nĩ ngũgwĩtĩkia. Number one, tondũ twĩna relationship. Number two, nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ ngũĩ wĩna ũhoti wa kũnengera 50,000 wanjĩrĩra relationship na ngamenya wĩna ũhoti. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ maremwo nĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ matiũĩ Ngai, na matiũĩ Ngai kũringana na ũrĩa marabatara kũmũmenya. Na nĩkĩo ndaheana example ĩyo. Yes, no andũ arĩa mena relationship njega na Ngai, andũ arĩa moĩ Ngai nĩ mahotaga kũmwĩtĩkia tondũ nĩ mamũĩ na nĩ moĩ na hinya na nĩ moĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe. Na Ibrahimu nĩ tũĩ nĩ matwaranĩte na Ngai, nĩ amenyete Ngai, marĩ na relationship na Ngai, na nĩkĩ ahotire gwĩtĩkia Ngai despite ũrĩa kwahanaga na ũrĩa gwatariĩ. Yes. Na kiugo kĩngĩ waria waiga wĩtĩkio ũkaga na kũigua kiugo kĩa Ngai. Yes. Na ndeka mathabu ndona nĩ kũrĩ andũ maratwĩrorera no harĩa marĩ matingĩhota gũkĩra. Hihi mĩrĩ yao nĩ marĩ na thĩna wa ndwari, na kana hihi angĩ matirĩ na magũrũ, kana he mũndũ ũtangĩhota kuma harĩa arĩ. Koguo hatirabatara gũkorwo wĩtĩkio ndũrabatarania magũrũ na ndũrabatarania mwĩrĩ waku ũkorwo na hinya. Ũrabatarania ũkorwo nĩ waigua na nĩ waigua kiugo kĩu, nĩ waigua na nĩ waiga rĩu nĩ ndetĩkia Ngai. Ndiũĩ ũrĩa gwĩka no nĩ ndĩretĩkia Ngai no hote gũthiĩ. Yes. Na mũtungatĩri tũtanatiri harĩ he handũ ndiganĩirwo na nĩ kwendaga kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, atĩ maandĩko nĩ matwathĩte tũkagayanaga indo iria citũ njega, indo iria cia matigari na indo iria njũru, tũkagayanaga indo iria citũ njega na arĩa matũtaraga kana arĩa matũrutaga. Nĩ kwendaga rĩrĩ, ta tũhe namba yaku ya thimũ onokorwo nĩ ũgũtũhe rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ta tũhe namba yaku ya thimũ. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 457 400. 0724 457 400. Ũngĩenda gũpartner na ministry yakwa no ũtũme kĩndũ, na no ũtũme kĩndũ ũngĩenda hihi ũndũ o wothe nĩ ũgũtũmĩra namba ĩyo na Ngai no akũrathime mũno. Amen. Ndakwĩra ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu arĩa maikarĩte harĩa thĩ rĩ, maratwĩrorera rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno marathimwo, na kwĩna andũ aingĩ mũno metĩkia kumia mũthenya o wothe maiga kumbe nĩ niĩ itaretĩkagia. Yes. Kumbe nĩ niĩ ndĩronaga ta hĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Yes. No Ngai waiga Ngai ti limited. Kĩu nĩ kiugo kĩrĩa ndĩrenda kũhũthĩra mũno. Yes. Na koguo rĩ tondũ twamwĩra Ngai ti limited rĩ, nĩ amenya kaũndũ ataroĩ.
no ko ni aroi maundu maingi muno no ko ni muthomu no ni igwa kaundu ataroi koguo ri kaide ndara miaka yaku kana ni hitukitie miaka no Ngai arabatara tu ukorwo wiho no ukorwo ni waigua tondu witikio ukaga na kuigua kiugo kia Ngai. Yes, na Hibrania 11 muhari wa 1 raiga witikio niki witikio ni gwitikia maundu maria merigireirwo ta mariho. Yes, kaundu maundu maria merigireirwo kiaria na githungu njugaga atiriri no Biblia ni Hebrews chapter 11 verse 1 ni tumagira kiugo gitagwo hope ni kirigiriro mundu wothe gutire mundu witikitie hopeless niguo. Yes, tondu mundu wothe witikitie na kirigiriro yes arerigirira maundu maria matariho ta mariho niguo. yes tugate kiugo nikiabata muno na nikiagoro na ni njui kuma muthenya wa muthi ni andu aingi muno magia na witikio ona he mundu reciragia ndangirugamia ringi no riu ni erigirira kana ni etikia maundu maria matariho ta meho na kuma muthenya wa muthi ni tukambia kuigua wira riu tutirikanie hihi mundu angienda guka kanitha-ini angiuka atia o ringi. Amen. Ukienda guka kanitha-ini gwitu uratumira ngari cia public uguthie haria Koja Mosque uhambe ngari iria cigeragira route 114 wahituka Rwaka tauni ukiambata na Limuru ugukinya ukuga wigirwo handu hetagwo Gacarage Junction na ni gatagati ka Rwaka na Ndenderu na kanitha itu wi barabara-ini witagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry. Ukienda guka ukiuma na Limuru kana ukiuma na Wangige wahituka Ndenderu ukuga wigirwo handu hetagwo Gacarage Junction na kanitha witu urio hau na ni ndakunyita ugeni Ngai akurathime na ni ngugite nituhoyagira andu aria mena mathina Thursday kuma thaa 10. Yes, thengio muno mutungatiri na he mundu wanjira kugeithia muno etagwo Musamu ri ni mukurino uruta wira kuria bus station town na njira kiugo giaku ni kiamukenia muno. Amen. Ni mukurino no ni ayarora kanitha ya Ngai nindakena muno ni tondu wa ndomiriri iyo na ndomiriri no nyingi twakiandikirwo ni andu ni marathimwo muno mundu retwo Joy B aiga atiriri hi pilot geithia Reverend no mwire message iyo ina hinya muingi muno na mwe smart. Amen. Thank you. Haya Monica Kahagi nake akanjira ngugeithie Kitindunga akanjira ngugeithie na andu angi aingi muno mathite na mbere makinyandikagira na kunjira twi hamwe muno ta Jeni wa Githura-ini ndamuona Monica wa Kayore Ibrahim etikirie Ngai akiheo Isaac onawe gwitikia Ngai maundu-ini mothe ahingirie mabataro makwa. Thengiu muno pastor ucio ni Lydia Muniu ni uraiwa uguo. Timo Kanjeri akaiga ni arathimwo muno. Wow pastor, what an encouragement sermon. Our God is not limited. Ucio ni Gladys Sam ekundu gwetagwo Thika. Andu ni aingi muno he ungi haha araigete Rafael ararathimwo muno emwena wa Donholm. Jonathan Nyaga nake akarathimwo muno na Joseph Juja nake akaiga no amurathima muno ekundu gwetagwo Juja anga Juja Masto. Haya thengio muno ndomiriri ni nyingi muno ndihota guciga maciothe no andu ni makena muno tondu wa kihunjio giaku na kwambiriria ndengeno kwi mundu ugutukitie githithi tondu ndaima na kirigiriro no ni magia na witikio na kiugo kiria kiamakenia muno Ngai ti limited. Ngai ti limited tungimwitikia limited na kindu o giothe tungitikia Ngai no ahote gutwambararia. Ngiambiriria ministry ya God of Wonders kidogo tu ngiambiriria ministry ya God of Wonders nderirwo ni discouragetwo muno ni andu tondu ni nie founder ngerwo we ndungihota kwambia ministry we munini no ni umite mucio hana atia no ni uria kuri no ni kugoca Ngai ni undu wa witikio uria ndari naguo tondu onokorwo gutire mundu uri wambiriria ahana tani nie nigugikorwo ndi wa mbere tondu undu wothe no muhaka kugie na mundu kwambiriria niguo na kweli ndetikia Ngai aria ma discourage riu umuthi mokaga handu matambure Ngai manjira we ni twagwitigera muno gukorwo uhote kurwo kinye haria ukinyite no ni tondu ti kindu kinene no gwitikia tu ndetikirie Ngai togo Ibrahim etikirie Ngai
ngĩtĩkia Ngai tu na ngĩtĩkia Ngai ti limited na kweli Ngai agĩũka akĩkinyia harĩa akinyĩte nĩguo uria mũrwaru okorwo urenda deliverance kwĩna maroho marakũgia mũno maũndũ maingĩ mĩtũrĩre-inĩ wĩ ũkombo-inĩ wa gĩthemba ĩtĩkia Ngai na tũkĩhoya tũkũhoya nawe na nĩngwĩtĩkia Ngai nĩegũgwĩkĩra maũndũ manene mũno na mũtũrĩre waku nĩũgũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Mũtungatĩri no rĩngĩ rĩmwe tu tũririkanie namba ũcoke ũtũtongorie na mahoya. Amen. Namba yakwa ndaiga nĩ 0724 457 400 0724 457 400. Hii no aigua kiugo kĩu kĩa Ngai harĩa ũrĩ na no ende gũpartner na ministry ya God of Wonders kũrĩa andũ mapartnerĩte nao na nĩ marathimetwo. Ministry yakwa nĩ ĩrĩ support aingĩ kuma na nja wa bũrũri na ũngĩenda kũrũgama na support ministry no ũmĩ support kũhĩtũkĩra namba ĩyo na Ngai no akũrathime. Amen and amen. Nĩ ngwenda tũhoe wĩtĩkie Ngai harĩa hothe ũrĩ nĩ kĩrĩa gĩothe ũrenda okorwo nĩ ũhonio ũrenda okorwo nĩ ũkũũria ũrenda na twahoya mahoya maya nĩ njũĩ Ngai nĩ kũgarũra mũtũrĩre waku tondũ ti limited na kĩndũ o gĩothe. Amen. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoera mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV harĩa hothe aratwĩrorera Mwathani Ngai nĩ andũ nĩ maigua kiugo gĩaku Mwathani na wĩtĩkio ũka nĩ ũndũ wa kũigua na kũigua rĩngĩ kiugo gĩaku Mwathani arĩa othe maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa maũndũ manene ndahoya Ngai wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa ũkũũri wa mĩtũrĩre yao ndadikri mamũkĩre ũkũũri wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa magwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa kĩrathimo Mwathani ũmarathime Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa arwaru na nĩ metĩkia kũhĩtũkĩra kiugo kĩu ndahoya Mwathani ũmahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndokĩrĩra mahinya mothe marĩa mohete andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo shaitani na mahinya maku mothe nĩndakwagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩndadikri ũkũũri wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai mĩtũrĩre-inĩ ya andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio mũthamaki wa thamaki thengio mũnene wa nene arĩa othe maratwĩrorera Ngai na ti ahonoku Mwathani ndahoya Ngai ũmaiguithie kĩhoto gĩa gũkwĩhoka na gũkwĩhokera mĩtũrĩre yao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩtwamakremu ũthamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani nĩtwagũtĩa na nĩtwakwambararia rathima andũ aku othe harĩa hothe maratwĩrorera kĩrathimo gĩaku kĩmakinyĩrĩre wega waku ũmakinyĩrĩre na kuma rĩu ndaria a positive change thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Mwathani twaria kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ wa restoration twaria restoration mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa marateire biacara ciao ũmacokerie biacara ciao arĩa Mwathani matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona arĩa marabutirwo wĩra ũmahe mawĩra mangĩ mega mũno ona gũkĩra mawĩra macio marateire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũcokeria ngatho na twakwambararia Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Thengio mũno mũtungatĩri na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũka na gwĩtĩkĩra gũcea na ithuĩ ndũmĩrĩri ĩyo njega ũguo yatũma andũ magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na arĩa matima na wĩtĩkio nĩ magĩa na wĩtĩkio na nĩ metĩkia atĩ rũciũ rwao nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya wetĩkĩra gũtwĩrorera nĩ ndamenya atĩ nĩ wetĩkia atĩ ti mahinda maku wate no nĩ wagaya kĩrathimo. Niĩ ndĩrenda kũhũmũka o hanini tu ngiumagarie mũtungatĩri ndacokererie tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkengakenga nĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ ũndũmĩire nĩngũkorwo ngĩgũthomera na ningĩ thaa ithano hau ũguo na ndagĩka 20 nĩngũkorwo ngĩkũrehera mũini nĩ akinyĩte egũkũ Moni Ngigĩ na nĩ twĩ nĩegũtuĩka wa kĩrathimo na ũtoguo ndakwĩra nĩ atĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno kũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na mothe nĩ megũtũma ngumo na ũgoci icokerere Ngai. Ngatũma kũmbe pilot tũikĩrie na rwĩmbo rwa Sami Irũngũ na Sami K kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyĩire Ngai na nĩguo ndĩretĩkia atĩ kĩrĩro gĩaku rĩ nĩ gĩkinyĩire